Bururi handũ warũma ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũũgĩ. Mwiroreri mwende wa Ithaga TV turakunyita ũgeni oro rĩngĩ tabarĩra-inĩ ya bũrũri handũ warũma ĩrĩa gũkagĩrwo mũthenya wa kiumia rĩrĩa tũrateretanga kũrĩa tũtigagĩra atĩ twakorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mĩciĩ-inĩ twakorwo tũkĩigua kayũ ka Mũkenya agakorwo agĩtũhe mawoni make megemaine na riboti mũno makĩria iria ciĩkĩrĩirwo ritũ na iria cirathiĩ na mbere na kwĩyumĩria o ũndũ ũmwe na kũrikĩria. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui na no ũkorwo ũgĩtũbuata nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria ta Ithaga TV, wathiĩ mwena wa Facebook Ithaga TV Official, o ũndũ ũmwe na YouTube Ithaga TV subscribe. Ni amona show ino yarika haha TV-inĩ yaku ni koragwo iri mwena ũrĩa wa YouTube, o ũndũ ũmwe na show ciothe cia Ithaga TV. Na tabarĩra ya bũrũri handũ warũma ikoragwo yumagarĩtio nĩ kambuni nguthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors, arĩa makwĩragwo tuĩke mũigithia mũũgĩ na ũigithie tĩri-inĩ wĩgwatĩre kamũgũnda gaku ũngĩta haku, nĩ amu gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo na ũtonga tĩri-inĩ. Ũguo nĩ wega ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe nao kũhĩtũkĩra namba yao 0796885555 0796885555 ũmahũrĩre thimũ ũkĩmoria marĩ na project irĩkũ ũkorwo ũkĩigithia kũringana na mũhuko waku harĩa ũkinyĩte, nĩ amu nĩ andũ ega. Na ndikĩrĩ wika, ndikĩrĩ na mwanake wĩ haha ũguo na watiga nyoko. Right, ngatho cia mwanya mũno makĩria Wanja na mwĩroreri nĩ gũkorwo atwaranĩte na ithuĩ wega ta wega. Nĩ ikĩreka rĩngĩ rĩa mwanya rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa makoretwo makĩarĩrĩrio kiumia-inĩ kĩu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri, no ĩndĩ igũrũ wa mothe rĩ, tondũ twĩ ũgeni-inĩ nĩ ũrona he kĩndũ kĩ mbere itũ nĩguo tũgĩe nginya kanya ga gũkĩhũthĩra. Ndenda tũnyitwo ũgeni nĩ mũthuri ũyũ haha atũgeithie, atwĩre twĩkũ, acoke agĩtũnyite ũgeni nĩguo twambĩrĩrie. Karibu sana, no ũgeithie mwĩroreri. Thengi mũno mwĩroreri. Niĩ njĩtagwo Mũndia wa Thiong'o, gũkũ gwĩtagwo Kĩhingo rĩa Bai na twĩ thĩinĩ wa Kiambu, na gũkũ nĩkuo gũkĩrĩ mũciĩ. Mwĩ karibu sana. Thank you Mr. Mundia. twĩ mũciĩ. Mwĩ mũciĩ. Na gacũrũ gaka nĩ karathime. Gaka nĩ karathime. Thank you mũno makĩria Mr. Mundia nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni gũkũ gwaku mũciĩ, ona gũtũhe kanya gaka tũkorwo tũgĩikara thĩ tũteretange merĩ matatũ megemaine na bũrũri wa Kenya. Twĩna riboti tiganĩte na mũthĩ twĩna riboti ithatũ, na ya mbere nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo El Nino ĩrĩa kũragĩtuĩka atĩ ya gũkĩambĩrĩria mweri ũyũ tũrorete, mweri wa 10, na nĩ gũthandana oro ũũ wega. Ũguo nĩ kuga Kenya meharĩrie. Riboti ya kerĩ Wanja na mwĩroreri nĩ riboti ĩgĩmainie na grading system kana kũrora grade cia KCSE. Nĩ cigũcenjia, nĩ tũkuona cigũcenjia atĩa, nĩ mũthuthuria ũrauga korwo ũcenjio ũyũ wekĩtwo gatene kũngĩrĩ na arutwo aingĩ university na colleges. Na nĩ tũgũkinya hau. Ũndũ ũmwe na mwĩroreri tũrĩ na riboti ĩngĩ ya mũico ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria nĩguo gĩkorwo gĩtaũkwo mũno makĩria, na nĩ riboti ĩgĩmainie na kĩndũ gĩgwĩtwo mũbira, ya bũrũri wa Kenya waya gũteithĩka na waya gũkorwo kĩgunĩka kumana na mũthako wa AFCON ũrĩa ũgĩũkĩte mwaka wa 2027 nĩtiguo 2027 ndohĩtĩtie. Nĩ tũkorwo tũkĩmenya na njĩra ndikĩru na tũkorwo tũkĩigua kũrĩ Mũkenya mũgeni witũ mawoni make megemainie na riboti icio. Na wega tũkorwo tũkĩambĩrĩria riboti-inĩ ya mbere, na tũtambĩrĩrie mwĩroreri no ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ kũhĩtũkĩra SMS namba itũ 23912 kana ũtũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0797444000 ũkorwo ũgĩtũhe mawoni maku megemainie na tabarĩra ya bũrũri handũ warũma na tabarĩra ciothe cia Ithaga TV. Tũkĩambĩrĩria mwĩroreri ũndũ ũmwe na Gaturu wa Njeri na mũgeni witũ Mr. Mundia, hena riboti yekĩrĩirwo ritũ na nĩ ĩkĩrĩirwo ritũ kiumia gĩkĩ gĩothe, na mũthenya wa Jumatatũ gatarĩki 25 ngathĩti ya Daily Nation nĩ yekĩrĩire kĩndũ gĩgwĩtwo El Nino, ikiuga atĩ rĩu a Kenya maya kwambia kũririkana El Nino ya mwaka wa 1997 ndiĩ kũrĩa warĩ by the way 1997 nĩ tũgũrora thutha-inĩ harĩa ndarĩ. Ũngĩigua no tũthiĩte wega. No tũthiĩte wega ta wega. 97 rĩ, kĩona niĩ ndingĩaria mũno, o mũgeni witũ nĩ egũtũra tondũ nĩ njũĩ we hau nĩ amenyaga maũndũ. Kũratuĩka atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Gaturu na mwĩroreri, mbura ya El Nino na ngwĩhoka Kenya matirakĩmaĩrĩria ya gũkorwo ĩgĩthandana kuma mweri wa 10, na gĩthimi kĩrĩa gĩthimĩtwo gũthimĩtwo atĩ El Nino ya mwaka wa 97
yarĩ 2.4 no ĩrĩa ĩthimitwo rita rĩrĩ ĩ 2.0 ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũtiganu wa El Nino ya 97 na ĩrĩa gũthandana rĩ ĩgũkorwo na ũtiganu ũcio mũnene ũguo akenya nĩ morĩtio mambie kwĩharĩrĩria nĩ amu kũrĩ na icigo cikoragwo cikĩhutio mũno makĩria nĩ amu rĩrĩa mbura ta ĩno yoka rĩ andũ magathererio nyũmba igathererio cioro ikaihũra ikarehe mĩrimũ na maũndũ ta macio Wanja ndũhĩtĩtie nĩ amu ngathĩti ya Daily Nation nĩ ĩrauga atĩ mbura ĩyo ya El Nino ya 1997 yaurire mĩeri 10 andũ matiatanyĩte ũguo na andũ aingĩ nĩ makorirwo nginya magĩkua gũkĩgĩa nginya na landslides kũrĩa icigo iria ciahutĩtio na njĩra nene na ngwĩciria hau niho kĩũria gitũ gĩgũkĩra he mũgeni witũ Mr. Mundia no atwĩre hihi 1997 kana mbura ĩyo nĩ yamũkorereire nĩ aiguire ũhoro wayo na no atwĩre hihi thirikari nĩ ikinya rĩrĩkũ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkinyũkia nĩguo gũtigĩrĩra nĩ tweyũa hathara cia mbura ta ĩno nene niĩ hĩndĩ ĩyo 1997 niĩ ndarĩ kuo na mbura ĩyo nĩ yathũkangirie mũno na niĩ hakwa ngĩrora ndirona thirikari ta he gĩthomo kĩnene yathomire na mbura ĩyo kĩngĩgiria hathara ĩyo yoneke rita rĩrĩ angĩkorwo El Nino nĩ ĩroka tondũ kũrĩ andũ arĩa kũrĩa kwarahaga maĩ na andũ arĩa makuirwo nĩ maĩ ona thaa ici kũhana o ũrĩa kwarĩ na ndigwĩciria hena ũndũ ũcenjetio tondũ ona hĩndĩ ĩyo andũ arĩa mendagwo maume kũrĩa mangĩonera ũgwati mauma macokaga magacoka rĩu ndireciria thirikari atĩ ĩna ũndũ mũnene ĩkĩte korwo mbura ĩyo ĩraura ũmũthĩ no hihi gũkorirwo atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo yeheria andũ acio tondũ andũ a bũrũri ũyũ nĩ mũĩ nĩ mahũthagĩrĩria maũndũ kwĩrwo mehere ti kũiganu niĩ kona njũrio ingiuga kũrĩa andũ mangĩona hathara nene ta ĩyo yonirwo hĩndĩ ĩyo meherio kĩa hinya tondũ mangĩetererwo atĩ o nĩo mekwĩĩra no mage kwĩĩra ũguo nĩguo ingiuga haya tarĩu nĩguona mwaka wa 2015 na 2016 nĩririkanaga ka video karĩa gakorirwo gagĩtamba mũno he mũtumia wa kũrĩa ndikana nĩ Nyando kana nĩ Nyanza ndirikana wega iraugaga serikali saidia na kanyamũ kau nĩ gakorirwo gagĩtamba mũno makĩria na kũringana na governor wa Nairobi Johnson Sakaja we nĩ ambĩtie mĩtaratara hihi ya gũkorwo akĩrũgamia mĩako ĩrĩa ĩroneka ndĩkinyanĩire kũrĩa andũ maikaraga gũkoneka gũkũ ti kwega gũtiagĩrĩire na kũrĩ na mĩtaratara ĩmwe ĩgathĩkĩtwo ĩndĩ no tuge ndĩkoretwo ĩkĩmatĩrĩrio mũno kana kũragia atĩ ũndũ andũ a Kenya othe nĩ marona atĩ kwĩna ũndũ ũreka atĩa ũrekwo wĩgĩmainie na ũndũ ũyũ na nĩ ũkuona ta kũrĩa kũngĩhutio mũno makĩria nĩ kũrĩa gũgwĩtwo Nyando kũringana na ngathĩti ya Daily Nation kũrĩa gũgwĩtwo Nzoia na kũrĩa Migori na baithĩ kũrĩa twĩkona kũndũ ta Garissa Narok nĩ kũhutagio mũno makĩria kĩũria gĩkĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Mr. Mundia hihi nĩkĩ thirikari ĩtekaga gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa nĩ matangĩkĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire ona nginya mahinda-inĩ either mariũa na mbura tendo ngwĩciria arĩa magĩrĩirwo gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki wa gũkorwo makĩmenya mbura ĩyo tondũ nĩ ĩgũka ona ĩkĩrehaga hathara ithuĩ tũkũ-benefit nakĩ nĩgetha makorwo makĩmenya atĩrĩrĩ mbura ĩno tondũ nĩ ĩgũka nĩ tũgũkorwo maĩ maya nĩ tũkũmatega nĩgetha rĩu magatũteithia ningĩ tondũ thutha wa mbura nĩ riũa rĩgoka no rĩu rĩ mbura nĩ yũkaga ĩkarehe hathara na maĩ magakĩaraha magacoka mothe rĩu makora ningĩ tũgacoka tũgakinya hĩndĩ ya ng'aragu tũgakinyaga gũkorwo atĩ nĩ irio tũraheo na icigo nyingĩ cigakorwo atĩ nĩ irio ciraheo na ũngĩrora wega nĩ ũkuona icigo nyingĩ iria ciheagwo irio nĩ icigo iria nayo mbura ĩkoragwo nĩyo nyingĩ kũu na nĩo makoragwo maninĩirwo mĩbugo nĩ mbura na nĩo makoragwo mathiĩte hathara ya mbura na no macokaga magathiĩ hathara ya riũa koguo thirikari nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩmenya atĩ andũ aya rĩ mbura ĩngĩũka tũkĩmategere maĩ maya rĩ no mahote gũcoka marikabe na maĩ maya hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩgũka mbura yaura rĩ maĩ macio tũgatigĩrwo tugakorwo ati kuku guthiete hathara nene ni undu wa mairi no kuo gugucoka kumbe irio nyingi koguo na andu acio ri matingĩfiru muno na matingĩona ta makoragwo bururi wa Kenya haria hatamagirire. Ngathĩti yugĩte turarĩrĩria uhoro wa
ciumia igĩrĩ cigũka mbura ĩyo nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩambĩrĩria. Ngathĩti ya Daily Nation nĩ ĩrahutia mũrĩmi wĩho wĩtagwo Peter Mũrĩithi akoragwo kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Arauga rĩrĩa El Nino yaurire nĩ yakuire indo ciao nginya tũburi tũgĩthiĩ na maĩ, na nĩ tũkũhutĩtie icigo iria cihutĩtio. Nĩ nyonete ngathĩti ya Daily Nation ĩkiuga rĩu magavana amwe nĩ mambĩte gũcokanĩrĩra makauga he kĩgĩna marenda nĩguo makorwo makĩyũa hathara cia El Nino. Hihi kũringana nawe rĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa rĩega rĩa gwĩtia mbia cia gũkorwo tũkwĩhũga El Nino tũtigĩti ciumia igĩrĩ, na kana nĩ irima rĩngĩ rĩa ungumania? Nĩ ũrona mbia icio cingĩrekererio gũtuĩke gavana nĩ maneo kacingĩteithia andũ gũkinyĩria ihinda rĩrĩ? Citingĩteithia tondũ El Nino nĩ marauga ũhoro wa El Nino ya mbere na makauga tofauti ya El Nino ya mbere na El Nino ĩno ĩroka. El Nino ya mbere tondũ yarĩ ho rĩ, kuma hĩndĩ ĩyo rĩ nĩguo mangĩambĩrĩirie kwĩbanga nĩ ũndũ wa El Nino ĩngĩ ĩngĩũka, tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũkoragwo tũtarĩ na thirikari. Thirikari El Nino ya mbere yaura rĩ yoire ikinya rĩrĩkũ? Nĩ atĩa yebangire nĩ ũndũ wa El Nino ĩngĩ ĩngĩũka nĩgetha gũkorwo atĩrĩrĩ ona mbura ĩrĩa ĩtarĩ nene ĩngĩtuĩka nĩ kuura rĩ, andũ arĩa maroneka nĩ marĩ ũgwati-inĩ, thirikari nĩ yagĩrĩire kũmenya nĩ atĩa ĩngĩka ĩmarute ũgwati-inĩ ũcio. Angĩkorwo nĩ mekũrega rĩ, ona nĩ kaba manyitwo makorwo mecero nginya El Nino yume mahingũrĩrwo, gũkĩra gũkorwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa makuire nĩrĩo thirikari ĩraruta mbeca cia gũthika andũ arĩa maroragirwo nĩ El Nino. Yes, Mr. Mudia, kũringana na ngathĩti rĩ, kũrĩ na andũ hihi marakiuga atĩrĩrĩ o nĩ mareharĩrĩria. Ta rĩu hena mũndũ ũgwĩtwo Mr. Nyamba, nĩ kũringana na ngathĩti ya Daily Nation mũthĩ wa kerĩ gatarĩki 26, we arauga atĩrĩrĩ nĩ aiguĩte yes El Nino nĩ ĩroka kuma mweri wa 10 na nĩ akĩũrĩtie mũtumia wake magĩthiĩ kũrĩa Gĩkomba makĩgũre nguo iria cikĩrĩ na ũrugarĩ nĩ ũndũ wa ciana, na kũrĩ arĩa marauga atĩrĩrĩ kũrĩa marĩ kwa ihinda rĩrĩ marona ti kwega, ũguo mbura ĩngĩtuka kura nĩ mũno rĩ maya gũkorwo magĩthama na marĩ na mĩbango ya gũthamĩra kũrĩ andũ arĩa magĩtuainwo nao nĩguo matigakorwo nĩ ũgwati ũcio, o nĩ mebangĩte. Hihi Mũkenya oro wothe rĩ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ rĩ agĩrĩire nĩ gũkorwo akĩharĩrĩria kana agĩbanga atĩa? Acio matarebanga thirikari nĩyo yagĩrĩire kũrũmbũiya andũ aya matarebanga, ona merĩtwo mebange rĩ tũkũmeka atĩa nĩgetha ona kaba manyitwo na El Nino ĩngiura mathitangĩrwo gũkorwo nĩ mendaga kwĩyũraga na mbura El Nino, gũkĩra thirikari yo yagĩa ikinya hĩndĩ ĩrĩa andũ makuire. Koguo rĩ niĩ ingiuga thirikari nĩyo ĩna ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra andũ nĩ mareka toguo Nyamba nĩ areka, El Nino ĩtaurĩte, no ti moe ikinya hĩndĩ ĩrĩa El Nino ĩninire andũ. Tukĩrĩkĩrĩria Wanja no twende kũmenya atĩrĩrĩ andũ aya nĩ tuge ona nĩ mahonokio, hena mĩrimũ ĩkoragwo ĩkiumana na maĩ maingĩ. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩngĩ ĩngĩkinyũkia gũtigĩrĩra ona mathama rĩ mĩrimũ ĩno ta cholera, malaria na typhoid mĩrimũ ĩyo rĩngĩ ndĩnanina andũ meherera maĩ? Maũndũ macio mothe nĩkĩo thirikari ĩkoragwo ho na ndĩagĩrĩire gũkorwo ĩrebanga hĩndĩ ĩrĩa El Nino yoka. Maũndũ macio nĩmo yagĩrĩire gũkoragwo nĩ ebundithĩtie hĩndĩ ĩrĩa El Nino ĩyo ĩngĩ yokire, tondũ gũtirĩ hĩndĩ gũtakoragwo thirikari. Thirikari maũndũ marĩa yonire El Nino ĩyo ĩngĩ rĩ nĩ atĩa ĩbundithĩtie naguo, kana rĩu ningĩ El Nino ĩgũka kũgĩa mĩrimũ, kwagĩa mĩrimũ ningĩ twanjie kwaria ũhoro wa ikuũ, ti gũkĩonania nĩ tũtagĩkoragwo na thirikari, tondũ wĩra wa thirikari nĩ gũkĩrangĩra andũ ayo na indo ciao. Ũguo thirikari yagĩrĩire ĩrute wĩra ũrĩa wĩ wayo, ũguo ti ĩtegemere atĩ niĩ nĩ niĩ ngwĩra ũrĩa nguma ũgwati-inĩ, nĩ ĩmenyerere tondũ wĩra wayo nĩ kũmenyerera hamwe na indo ciakwa, yoe ikinya mbere itanakua, tondũ ndakua rĩ gũtirĩ wĩra wa thirikari ndĩgakorwo ĩrutĩte. Yes, mũndũ gĩtoka nĩ ũndũ wa gĩthaa kũringana na mwerekeri wakwa kora twĩka atĩ nĩ gĩthiĩte mũno tutware hau hangĩ. Ĩni ũrĩa tũgwĩka Wanja rĩ tũgũthiĩ andũ-inĩ tũhe Mũkenya kanya ga gũtũhe mawoni make megĩmaine na mbura ya El Nino ĩno ĩtanyitwo kura, tũmenye webangĩte atĩa na nĩ atĩa angĩenda gwĩkwo. Tũgĩcokereria nĩ ikĩreka ritũ rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya bũrũri handũ wa Rũma. Okay, niĩ njĩtagwo Steven Maina wa Mũcero aka MC Makũmbĩ wa Kiambu, no gũciarwo ngĩciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Rũdiani thĩinĩ wa kaunti ya Kericho. Na ũndũ ũrĩa ngwenda kuga ũhoro wa El Nino ĩyo wanjũria ũhoro wayo,
ngiaria ithenya-inĩ rĩa Mũkenya hihi ũtangĩhota gũkinya haha ũguo na kũruta mawoni make, ngwenda kuga atĩ El Nino ya 1997 nĩ yangorereire onokorwo ndarĩ mũnini, na kũringana na area ya gwitũ tondũ hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ gwitũ gĩcagi, gwitũ El Nino nĩ tũtoragia mũno tondũ gwitũ gũkoragwo gwĩ flat, kũndũ kũrĩa gũkoragwo gwĩ flat mũno, mbura ĩyo nĩ ĩtoragia andũ mũno tondũ maria rĩu kuma nyũmba wĩ nyũmba ndũngĩhota kuma nja tondũ nĩ kũndũ kũigananĩte, rĩu maiyũraga nginya kũndũ gũgwĩtwo nja, koguo ndũngĩhota gũgĩkorwo ũgĩkiumagara. Na rĩu na nĩndĩrakĩiguire ũhoro wa thirikari ĩkiuga atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩng'eng'ana na ũndũ ũyũ na ĩna ũndũ ĩrebanga, but according to me ndageria kũrũmĩrĩra tondũ mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka, Mũgĩkũyũ ugaga onaga karũrigi agethithimũkwo. Niĩ tondũ nĩ ndakĩmĩkoreire 1997 iyo onokorwo ndakĩrĩ mũnini, ndonire ũrĩa aciari akwa maherithĩkaga magĩthiĩ gũgĩtũmathĩra tondũ ona kũhana ũguo no nginya kũrĩa no nginya tũngĩarĩire, koguo no nginya mami na baba mangĩakorirwo magĩthiĩ gwetha na ariũ maitũ arĩa akũrũ. But ndambia kũgeria gũthuthuria kana kũrora thirikari makinya marĩa ĩrakorwo ĩgĩkĩoya ũrĩa ĩngĩhota gũgĩtũrangĩra kana kũrangĩra ta aciari akwa tondũ makĩrĩ rũndiani hamwe na andũ aitũ na andũ arĩa angĩ makĩrĩ thĩinĩ wa itũra ritũ na matũra mangĩ na kaunti iria cikoragwo cigĩikarĩrwo nĩ mbura. Niĩ nĩ ndĩrona atĩ matirerutanĩria mũno na nĩ maranyitanĩria maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ, nĩ maranyitanĩria maũndũ maingĩ mũno, no ũndũ ũrĩa ũngĩhota kũherithia andũ mũno nĩ ũhoro ũyũ wa mbura ĩno. Koguo niĩ ingĩhoya atĩ thaa ici ũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo wĩ mbere biũ na wĩkĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũhoro wa mbura ĩno ya El Nino, tondũ ĩno nĩyo ĩngĩkorwo ĩgĩkĩnina andũ. Na ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, mbura ĩno ti rita rĩa mbere gũgĩkiura atĩ thĩinĩ wa Kenya nĩgetha atĩ tũkorwo atĩ tũraigua ũndũ mũgeni, na hĩndĩ ciothe mũndũ akĩigua ũndũ mũgeni ndakoragwo akĩmaka mũno tondũ ũndũ ũcio ndacemanĩtie naguo. Ona tiga 1997 ona mĩaka ĩngĩ na kũu thutha ũngĩrora thĩinĩ wa history nĩ ũgũkora kũrĩa mbura ĩngĩ ta ĩyo yaurĩte. Koguo ũrĩa niĩ ndĩrakorwo ngĩ-expect nĩ atĩ thirikari atĩ nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrutanĩria mũno na nĩ gũkorwo na mĩhang'o mĩingĩ mũno ya ũhoro wa gũkorwo atĩ ĩkĩharĩria nĩ tondũ wa mbura ĩno na ũrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩrangĩra mũndũ gwĩtwo mũingĩ ũrĩa wamathurire na ĩkorwo atĩ ĩkĩgitĩra tu muoyo wake. Wĩtagwo Mwaũra wa Wairimũ na gũkũ guo nĩ mũciĩ gũkũ guo Kĩrigiti, haha ũguo Thathi-inĩ junction ĩno ĩtagwo Rũĩ. Na ũrĩa tũrathiĩ na mbere na kwĩrorera bũrũri, hena marĩa twĩrĩtwo megiĩ El Nino, na El Nino agĩkorwo nĩ ũraririkana yarĩ 1997 o hĩndĩ ndĩrĩ mũnini na ngamĩririkana na maũndũ marĩa El Nino yathiaga na mbere na gwĩka. Hena arĩa mateire mĩciĩ, hena arĩa mateire indo ciao na hena angĩ nginya makuire hĩndĩ ĩyo ya El Nino. No thirikari ngoria atĩrĩrĩ, thirikari ya gũkũ guo Kiambu County twĩharĩirie atĩa? Tondũ ndionete haha ũguo Rũĩ, ndionete haha ũguo Kĩrigiti kana Thathi-inĩ na matarĩa marĩ marigicĩirie ma Kiambu County, ndionete kaũndũ gekĩtwo. Koguo no ngũria gavana na thirikari yake he maũndũ twagĩrĩire nĩ gwĩka 1 2 3, na maũndũ maya rĩ nĩ kuona drainage citũ rĩ na arĩa me hakuhĩ na rũĩ rĩ ĩrĩtagwo riparian rĩ mathondeketwo atĩa? Haya, niĩ njĩtagwo Njoroge kana Njoro, njikaraga gũkũ Kĩrigiti. Njikaraga gũkũ Kĩrigiti. Aca thirikari hatirĩ ũndũ ĩkĩte, no kĩndũ kĩrĩa ĩkĩte andũ nĩ mebangĩte na maburi mao nĩ mageretie gũthondeka drainage system, no thirikari hatirĩ ũndũ ĩkĩte ona ũrĩkũ, koguo hatirĩ ũndũ ĩratũteithia. Ũndũ ũrĩa mangĩtũteithia naguo nĩ mathondeke drainage systems. Drainage system nĩ maĩ mangĩthondeka drainage system njega, maĩ matingĩhota gũkora nyũmba cia andũ. Ũcio nĩguo ũndũ thirikari ĩngĩtũteithia naguo na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Thengi mũno makĩria mwĩroreri wa Ithaga TV nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwarana hamwe na ithuĩ, na tũgĩthiĩ na mbere riboti-inĩ ĩngĩ ĩrĩa tũkũhutĩrĩirie tũkĩambĩrĩria tabarĩra ya bũrũri handũ warũma. Nĩ riboti ĩgĩmainie na kĩndũ gĩgwĩtwo kĩgeranio kĩnene gĩa gĩbũrũri gĩa KCSE, na kĩrĩa meharĩrĩiria mambĩtie nĩ amu kĩgeranio kĩu kĩrambĩrĩria gĩkarĩkĩra mweri-inĩ wa Novemba na maumĩrĩra makorwo marekereirio by mweri-inĩ wa Dithemba o mwaka ũyũ gĩa KCSE. Na mũndũ gwĩtwo Gaturũ ũndũ ũmwe na mũgeni witũ Mr. Modia, kũringana na Ministry ya Gĩthomo kũratuĩka rungu rwa Ezekiel Machogu, kũratuĩka atĩ grade-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkwo kwa kahinda kau gothe mĩaka ĩyo yothe, mahinda-inĩ maya nĩ monete nĩ kwagĩrĩire makorwo magĩcenjia, nĩ amu mĩaka ĩyo ya tene rĩ nya gwĩtũire 844 na rĩu nĩ marakĩrete CBC gũcenjia mĩthomere, hihi andũ magĩke atĩa makorwo makĩgacĩra mathomo-inĩ mao na kĩrĩa mareka. Hĩndĩ ya wagĩthomaga ndiĩ wekaga subject cigana compulsory, iria ciarĩ compulsory high school?
high school nguga nĩ subject makiria maithano ngũcie ciarĩ mũgwanja tondũ harĩ na languages, humanities na sciences na rĩu mathabu. Ukaringĩrĩrio. Icio ciarĩ no mũhaka. Na ma chemistry mandĩraingĩra. Na biology. Ona C1 C2 anga rĩu wanja ũhoro mũnene wĩ hau na ngwĩciria nĩ mũgeni witũ nĩ egũtwĩra atĩrĩrĩ kũringana nake mũtaratara ũyũ tũroya rĩ tondũ minister wa gĩthomo nĩ augĩte atĩrĩrĩ ona mabũrũri marĩa mangĩ matianakorwo maneka ũũ rĩu no twende kũmenya atĩrĩrĩ kũringana nawe rĩngĩ wĩta mũciari na kahinda-inĩ kau wonete gĩthomo gĩgĩkũra nĩ tuwete njĩra ĩrĩa njega ya gũkorwo nĩ twarũga gwa CBC na hena subject iria hihi cigũkorwo cikĩrorwo na njĩra ngũrani he mũrutwo. Niĩ nĩ nguona nĩ tuwete mwerekero ũrĩa wagĩrĩire tondũ nĩ kũrarĩ na kahinda kanene mũno ga gũthoma subject nyingĩ na cia gũtũma ũkorwo atĩ nĩ wagwa kĩgeranio na ona arĩa magĩthomete subject icio ciothe rĩ ti ciothe cimateithagia koguo ikinya rĩa Machogu kuoya kuga atĩ subject mwana arĩthomaga iria cimwagĩrĩire icio ingĩ cikorwo atĩ citikũmũtera kahinda rĩ nĩ ndĩrona ũcio nĩ ũndũ wa bata. Rĩrĩa wathomaga part of a locust hihi thaa ici iragũteithia atĩa mũtũrĩre-inĩ? Ona Pythagoras theorem we ĩyo nĩ ndũ ndirona handũ twathomire kĩndũ ta kĩu ndĩtwathomire na ngĩkorwo ndirahĩtia kĩarĩ mathabu-inĩ na calculus mathabu marĩa njũĩ no maambire na titration na probability no icio nĩ igũteithagia titration nĩ njũĩ nĩ igũteithagia handũ na njĩra ĩrĩkũ anyway rĩu rĩ reke tu he kĩũria kĩngĩ ingĩenda twĩrwo tondũ ndĩrona njĩra ĩrĩa mũndũ gwĩtwo wanjogerete nĩ njĩra ũratiga mwĩroreri na ciũria nyingĩ no twende kũmenya atĩrĩrĩ ngathĩti ya Daily Nation wanja nĩ ĩrauga atĩ korwo mũtaratara ũyũ nĩguo ũkoretwo ũkĩhũthĩka ciana nyingĩ nĩ cingĩahotire gũthima universities na colleges na TVETs nĩ ikinya ũkuona rĩngĩ karĩ gũtũma ningĩ ciana ciũke kũihũrĩrĩra colleges universities TVETs kwage mawĩra hena ikinya rĩngĩ rĩbatiĩ gũkinyũkio igũrũ wa rĩu atĩ grading nĩ yacenjio. Ũcio nĩ ũhoro wa ma ciana nyingĩ nĩ cikũhota gũkorwo nĩ cigũthiĩ university na tondũ ciana nyingĩ nĩ cigũkorwo cigĩthiĩ university rĩ no nyende kũmenya Machogu hamwe na thirikari rĩ o mebangĩte atĩa tondũ nĩ marenda ciana nyingĩ cithiĩ university rĩ iria already cithiĩte university rĩ na cikauma rĩ macitwarĩte kũ ciana iria already marĩa kĩenda cigĩthiĩ university rĩ ciauma university rĩ cigũthiĩ kũ kana ciana bata nĩ cigĩthiĩ university cigacoka gũka kũrũria meroni gũkũ ta iria already cirĩkĩtie na citikĩrĩ wĩra ũguo ingiuga o ũguo marona atĩ mathomo macio nĩ megũteithia mwana na athiĩ university nĩ makorwo mena mũbango nake mwana ũcio auma university rĩ egũthiĩ kũ kũratuĩka atĩrĩrĩ mwĩroreri mũrutwo subject ĩrĩa ĩkoragwo compulsory wa mbere nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mathabu na subject ĩyo ĩngĩ nĩ either gĩthweri kana gĩthũngũ ũguo nĩ kuga compulsory subjects ikoragwo cirĩ igĩrĩ gĩthweri kana mathabu na either gĩthweri kana gĩthũngũ ndĩrona andũ aingĩ makĩoya gĩthũngũ ndiramenya nĩkĩ aya na mwaka ũyũ rĩ andũ arĩa megũkorwo magĩka kĩgeranio gĩa KCSE nĩ arutwo matanyihĩire 900 ma 3,260 arĩa maragũirwo gũka magĩka kĩgeranio kĩu na Mr. Mudi ũtogo wakorwo kiuga kũrĩ na arutwo aingĩ mũno makĩria marĩkĩtie mathukuru ma KCSE ona KCPE marĩ o mĩciĩ grading ĩno njerũ rĩ hihi ministry ya gĩthomo nĩ ikinya rĩega itacũkĩtie wa mbere na mũrutwo ũyũ na mũciari ũyũ rĩ we arateithĩka na njĩra ĩrĩkũ gũtikoragwo na failure mũno mwena wa mũciari na mũrutwo failure yũkaga hakinya nĩ thirikari mwana ũyũ rĩ rĩu nĩ agĩũka na nĩ agĩthoma gĩthũngũ kĩu na mathabu no ona ithe no guekĩte nĩ athomete mathabu na gĩthũngũ na ndarĩ ona wĩra ciana ici ciarĩkia gũthoma rĩ na nĩ ciahĩtũka rĩ thirikari rĩ ina mũbango ũrĩkũ igũrũ rĩacio arĩa already mena mathabu mathomete mathabu na mena degree ya mathabu rĩ nĩ mateithĩtie gũtigagĩkorwo atĩ nĩ gĩthomo kĩa gĩcenjio system ĩrĩa kĩrarĩ nĩgetha kuoneke ta hena ũndũ wĩna change no gũkorwo atĩ ona acio mathomete kĩu matiateithĩkire na nginya gũtirĩ na mũbango wa ũrĩa aya megũteithĩka tondũ no gũkorwo
kwina mundu wina degree yake ya mathabu no ndari arateithika nigetha thirikari yuge ati ni acenjia ri yo ni ronete ati hena undu andu aya igucoka ihote kumateithia ingiuga atiriri mubango ucio wa thirikari ni mwega muno no ikibange ona waya mathoma ri meguthie ku ni mateithika ni amunginyagia na ona gucenjia gutiguteithia kwa gukoro gutiguteithia gutingiteithia right riu ngwiciria uria tugwika wanja ri ni njui ni andu aingi muno mathomire subject iria citamateithirie na njira imwe kana iria ingi ndauga uguo tondu na njira imwe kana iria ingi no magiteithikire uria tugwika reke tuthie mu Kenya akorwo agituhe mawoni make megimainie na grading njeru ya KCSE na twire kana ni mwerekera mwega tuwete na kuringana nake ri ni ati hihi tungika tugicokereria ni ikireka ria kuinekiriria tabarira ya bururi handu wa Ruma ni kuringana na ni ndiona ni guteithia na horo ucio ni mwega muno tondu nie ta nie kiria nie ndatho kiria maundu maingi maria nie ndathomaga na maria matuma nginya hurwo ni mwarimu na tugiane nginya na mwarimu nie timo mandeithagia nie tha ici ndiagira microphone teno nyitite tondu nduta wira MC na ni kuina nyinaga na maundu maria mangi mothe twagianagira na mwarimu nginya baba akigeria kuriha school fees itimo mandeithagia koguo horo ucio wa subject ici igiri nie ni ndiona horo ucio ni mwega kuringana na thirikari no undu uria wiho ni atiriri andu aingi oko subject iri ko igiri andu ni mariko na mieke mingi muno ya kuingira university na guthie na mbere na kindu gitagwo githomo but kiuria kiria kimwe tubati kwiyuria atiriri thiini wa ground na thiini wa itu wa bururi witu wa Kenya ni andu igana mathomete nginya university icio na makoragwo me mucie tucemanagia nao guku kambi gwacemania mundu muriu wa kwariria githungu kingi kiritu akwira athomeire mathabu no riu mathabu maria areka tha ici ugakora ati ni magucenjania ciringi 10 na ciringi 5 koguo ndi kiuria yakwa kira yenda tukuria thirikari andu a marikia kuingiha uguo andu athomu ingiri na aria anini mathomete nginya university matikoretwo magiteithika ri wona andu maingiha na mathoma nginya university cio ati Kenya ngima gutuike ati kila mundu ena mweke wa guthoma andu a megucoka marorio ku mieke ni ati ngihingura mieke ya mawira nigetha mundu akirikia thukuru ri akamenya ati ndarikia thukuru na iyo ikoragwo i moral na he undu ubati gukorwo kiariririo muno tha ici kuri youth iria irathoma nigetha mahote kwirutaniria ati imo youth warikia thukuru urikaga no andu makageria kuonererio tondu thiku ici mundu ararikia githomo kaigua ati tugathie graduation yake na ciari makahuthira nginya mbeca muthenya ucio wa graduation na ni mahuthirite cia githomo ugacoka ugakora mwana kiucio kana muiritu ucio na birika ya kahua akiururia kahua gabica kauti kega he horo wa uguo kigeranio kiracenjirio no njuge hakwa ni wega korwo ni hambiriirio hau ugatene at least giona ri ciana ona iria cirakura tha ici uguo ri maundu maria mangiabundithirio hau gatene ri ni mangiokire wega no ni wega uguo thirikari ironire ne njokerie CS wa mathomo uguo aronire ni wega ri ni hega biu no korwo kondu gaka ni karehetwo tereri ni kangirari kega na kagiriru na ngauga atiriri reke tukinyire o hau tondu no hega macio ni mawoni ma Akenya megemainie na gucenjio kwa grading system njeru egemainie na kindu gigwitwo KCSE no akiguira makiuga macio ni mawoni mao indi haya tukorwo tugicokereria tukorwo tukiinikiriria na riboti ya mwisho na riboti yekirirwo ritu muno makiria gatheti-ini ya muthenya wa kana Daily Nation tariki 28 biceri iriho ironeka biu iria imotereirwo rangi ni yandikitwo AFCON 27 it's coming home uguo ni kuga ati ni kwitikia kwa ati bururi wa Kenya toya gukorwo twina mweke wa gukorwo tukinyita ugeni mufira wa AFCON mwaka wa 2027 na uguo ni kuga ati mehaririria maya ni magie ni gukorwo makiambiriria ni bururi wa Kenya Uganda na Tanzania ni marakorirwo makiheo kanyaga tariki 27 kwari muthenya wa gatatu ga gukorwo magibanga makorwo magicagura iharo o bururi iharo ithatu ira cigukorwo cigioka gukarorwo mwaka wa 2025 by hindi yo marore hihi kana ni kinyanirie ikiro cia gukorwo cikinyita ugeni athake ya mufira eni haha ni haria nyendete mundu gwitwo Wanja na njira na ihenya ni kuga ni timu 44 cigoka guku na undu wa mwanya na niho kiuria gitu gigukira ni mabururi maingi muno gitaro-ini kia Africa kigomano kiu kirari mwena wa Cairo na president wa mufira wa maguru Nick Mwendwa na CS wa mathako Ababu na Mwamba marari kuo ni mabururi maingi muno maragucanagiria kanya kau na ngwiciria ni ho riu tukwiyuria atiriri kari ki bata wa gukorwo bururi wa Kenya
wina mbĩtĩka ta ici tondu tuga ni timu 24 uguo ni kuga gĩtarũ gĩothe kĩa Africa gĩgakorwo gĩũkĩte gũkũ. Noguo ngwĩciria Mr. Mondia hau niho kĩũria gitũ gĩgũka. President ni augĩte ni egũtigĩrĩra hena mbĩtĩka nene cigũkorwo cigĩthakĩrwo gũkũ na ũndũ ũcio nĩ tũhetũkĩte. Kwa ihinda-inĩ rĩrĩ haha tũrĩ ni ũrona karĩ ũndũ ũgũtũteithia na he ũguni ũkumana na mbĩtĩka cia AFCON gũthakĩrwo gũkũ. Hena ũguni mũnene tũngĩteithĩka naguo tondu andũ acio megũkorwo magĩũka megũkorwo marĩ ageni aitũ marĩraga nyũmba citũ marĩraga mĩkawa itũ marĩrĩaga irio citũ tondu matigũgĩũka na irio ciao. Koguo rĩ nĩ faida nene mũno mbĩtĩka ĩyo ĩngĩrehe. No tũkorwo tũkĩrora atĩrĩrĩ tondu nĩ twetereire ageni rĩ iharo citũ rĩ ciĩho cia kũhota ku accommodate andũ acio. Andũ acio nĩ twĩharĩirie atĩ nĩ tũkũmahota na angĩkorwo iharo twĩnacio rĩ niĩ no nyende gũkorwo atĩ angĩkorwo kũu kwĩna kĩharo kĩega tarĩ gũkũ gwitũ nĩ Kiambu nĩ tũrĩ na kĩharo gĩa Kĩrigiti kĩngĩkorwo hihi no gũkorwo atĩ hihi nĩ gĩkũrugũrio ihinda ta rĩrĩ gũgũkorwo kwĩna mathako maya rĩ andũ a Kiambu na Kĩrigiti no tũigue twĩgĩtĩĩra ũndũ ũcio na kĩharo kĩu kĩngĩ nakĩo kĩngĩkorwo handũ hangĩ no metĩĩre ũndũ ũcio. Ũguo ingiuga angĩkorwo iharo citũ twĩna iharo njega nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Muthako ũyũ kana kĩharo kĩu gĩkorwo gĩkĩhĩtũkio rĩ no mũhaka akorwo wa mbere nĩ gĩkuhĩrĩirie airport kĩharo kĩa ndege na kĩharo kĩu nĩ gĩkuhĩrĩirie thibitarĩ ya level 4 kana level 5 na nĩ gĩkuhĩrĩirie mũkawa wa 4 star na 5 star. Hihi kũringana nawe wita mũikari mũno makĩria tarĩ ũkuhĩrĩirie Kĩrigiti mũno makĩria na Kĩrigiti nĩ hakirwo kwasa yandĩkĩtwo international nĩ kĩharo international. Niĩ ndirĩ ndaingĩra thĩinĩ ndi kana we nĩ ũingĩrĩte nĩ ũgũtwĩra nĩ ũkuona ta Kĩrigiti ĩngĩkorwo ĩkinyĩtie ikĩro cia gũkorwo atĩ nginya mendekithia maya maheanĩtwo no gĩkorwo gĩthakĩrwo na nĩ kĩrĩku. Conditions cia kĩharo gĩkorwo hakuhĩ na airport hihi no ciage gũkorwo cikĩringana wega mũno tondu rĩu nĩ kũrakĩoneka maũndũ macio ma airport rĩu ningĩ magĩtwarĩtwo mwena wa Nyanza na kũu gwĩciria nĩkuo gũkĩrĩ na airport mwena wa Central ndĩrona tatũ Nyanza no makorwo mena mũnyaka tondu ona iganda cia cukari no kuo cirakĩhingũrirwo. Ũguo ithuĩ no twage gũkorwo hihi na mũnyaka mũno kũngĩrwo condition cia mĩthemba ĩyo tondu maendeleo maingĩ ma kĩrathi kĩu me Nyanza. Central no gweterera twetereire tondu nĩ tũrakĩrĩrwo. Ngai arĩ ogĩtĩ-inĩ. Reke tũhutĩrĩrie hau mũndũ ũgwĩtwo Wanja. Nĩ uga he gĩcigo andũ maraigua matigĩtwo na thutha as a whole na gĩcigo kĩu he kĩũria andũ aingĩ mareyũria na no twende kũmenya mũtongoria wa bũrũri nĩ aroneka kũgeria mũno kũruta bũrũri na kũmĩtwara in the world map gũkorwo ĩkĩmenyeka igomano ngũrani cia kĩmabũrũri. Nĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire bũrũri wa Kenya gũkorwo tũgĩciria ũhoro wa AFCON. Kwĩna andũ marauga kwĩna ng'aragu taxes nĩ ciongererekete kũringana nawe. Nĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire priorities gũkorwo tũgĩciria ũhoro wa AFCON. Ti ihinda rĩũru na no kũringana na o mũndũ harĩa arĩ. Ithuĩ twĩ mwena wa Central nĩ tũraigua ta tũrĩ ahinyĩrĩrie gũkĩra andũ arĩa angĩ tondu twarora rĩu mĩena ĩrĩa ĩngĩ kũringana na maũndũ marĩa marakĩbatarania kũu kũngĩ nĩ mekuo no thĩinĩ wa Central rĩ twĩ thutha hanini no twĩ mbere mũno ciĩranĩro. Mũno twĩ thutha na kĩ hihi nĩ airport nĩ bara nĩ thibitarĩ rĩu Kiambu level 5 haha. Twĩ thutha mũno tondu rĩu rĩ maũndũ macio megiĩ atĩ nĩ airport kana nĩ maũndũ ta macio ma iganda kana maũndũ macio marehaga mbeca thĩinĩ wa Central tũtirĩ namo tondu ta rĩu kĩganda ta kĩu ta iganda icio cirahingũrirwo mwena ũcio wa Nyanza nĩ cigũtũma andũ aingĩ a kũu makorwo na mbeca kuma o mũtemi wa igwa nginya mũpaki wa cukari na mũndũ wa gũtwara cukari ũcio andũ acio megũkorwo me wĩra na nĩ megũkorwo mena mbeca ciracirculate. No ithuĩ twerora thĩinĩ wa Central rĩ tũkeyũria atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ kĩĩ gĩgwitũ kĩratũma ithuĩ tũkorwo na mbeca. Twarora tũkona gũtirĩ kĩganda ona kĩmwe
na korwo ona twagikorwo na kiganda narĩ kimwe either tukorwo ni turathondeka kiratu kuma Central no tumenye atiriri mundu mwendia wa rũa ni egukorwo na mbeca, muthondeki wa kiratu ni egukorwo na mbeca, mutumi wa kiratu ni egukorwo na mbeca, mwendia wa rũrigi rwa kiratu ni egukorwo na mbeca. At least mbeca icio ni cigukorwo cigicirculate Central. No ithuĩ twarora ni turona ta twĩ thutha tondu andu aria mararekeirwo 1.7 billion 117 billion ni mekwambĩrĩria guthi na mbere, no ithuĩ no gweterera twetereire. Thirikari tutikira kimenya kana ina mubango wa ria Central tungikorwo ithuĩ na kiganda kingikorwo ati na ithuĩ ni kiragiturehera mbeca tondu macani kana kahwa no tutigituragia tutikire citiragituteithia for now. No korwo no mecirie na ithuĩ ni kaundu kariku mangitwikira either tukorwo ringi ni turagituma nari shati tondu tungituma shati imwe ri no tugie na mbeca thiini wa Central tondu tungituma kungikorwo na kiganda gia shati gukorwo ati kwina kibungo kirigirwo Mombatha tondu kiraumite Taki, ndereba ni agia wira, ikanga ni riagia wira, andu akubokera ni magia wira, mundu wa guka gutuma shati yo ni akigia wira, ni kwagia na andu aguka gutara ibungo icio kana ni njiganu uria cirataritwo. Andu acio othe ni megukorwo me wira. Ndiramenya Central ni atia tureciria uhoro wa uthii wa na mbere wigie maundu ma factory ya muginya hatho ya gutigwo na thutha uguo na twina kiharo kinene muno hakiretwo international ya Kirigiti ndikanirwo ingira ku thiini ndire ndaingira na ni ndirireirie muno ica ritari kuraihu ni nguingira uthi wirorere wone uria kuhana nyone uria kuhana right uria tugwika wanjari reke tuhe Mukenya nake mweke atuhe mawoni make megamaine na mbitika cia AFCON kuringana nake na iguru wa mothe ri agitwire Harambee Stars kani magagika kaundu kanogo katukarumirio muci tuwe mawoni ma Mukenya tugicokereria tuinikiririe tabarira uhoro ucio wa AFCON gukorwo mathako macio mothe magithakikirwo thiini wa bururi witu wa Kenya tungiuga ni wega muno na ucio ni undu wa kugocerwo Ngai muno no undu ni ngenda kumenya undu ni ngenda kuga ni ati citigathie uria ikonyete hia tondu uhoro ucio ni ranginyeire na ndahotire gukorwo ngithoma ngatheti na ndiraigua ati qualification kindu kiria kirabatarania nigetha kiharo kianyu gikorwo ati ni kirathakirwo mubira ndaigua mikawa iri irabatarania ndaigua kwina iharo cia ndege irabatarania kiharo kia ndege na nikuririkana gavana wa guku gwitu Kiambu uria wiriga gukiuma gitiini mundu gwitwo Nyoro atanaingira kwi ndaugite Thika ni guthondeka kiharo na andu makiuga andu a Kiambu county matiri na ndege cia kumba guku uguo no riu na munyaka munene muno tondu twina kiharo kinene muno kina kiharo githaka muno agikorwo mwiroreri ni uthiete kundu gwitwo Kirigiti wone kiharo githaka muno twatigire twathondekirwo ni minister ore wari ku wa mithako koguo ni undu retu ni ingenda kuhana ingenda ku request mawatho macio maiharo icio korwo no mahote kuregaregerio tu hanini nigetha kiharo gitu gia Kirigiti gikorwo gikigia na kamweke ga guthakirwo mibira yo nigetha ona ithu tugathi tukerorera na nigetha mikawa ya andu aria meguku Kiambu tondu thiini wa Kiambu kwina andu mena mikawa mithaka muno na merutanagiria na uhoro wa utheru na kwendia tuirio twega nigetha onao makorwo magigiteithikira hau but uhoro ucio gwatuika ati ni Kasarani agana kunako ithu andu a Kiambu ndirona tugiteithika na njira o yothe kugerera undu ucio rita muikari wa guku guo Kiambu haha Kirigiti no njugi atiriri uhoro uyu wa AFCON kureho guku Kenya ni wandanduku no twende atiriri kumenya ha ni twakirwo kiharo gia Kirigiti Stadium kiharo gia Kirigiti Stadium ri gikoragwo ki dormant atiri wira kirutaga na kiharo kiu ri kiari kihinguru ona au kabereri kiharo giki gituire giikarite o turia giikarite koguo na guthondekwo ri Diana ni atia kiteithitie youth atiri mibira ihuragirwo guku no wega ati haha uguo ni turathi na mbere na kurehe AFCON guku Kenya na ni Kenya Uganda na Tanzania taitaikaria guku uguo a Kirigiti ri kana guku uguo Kiambu ri turateithika atia ni mamaugaga ati bedroom ya Nairobi ri niku ni guku uguo Kiambu county no mawoni makwa ri kuga atiriri ni atia turateithika kiharo kiu kiarehwo kana mubira ucio warehwo ri ni tugukorwo na faida ni faida iriku nyumba cia gendi kana ni atia tuguteithika atia asa AFCON yo ndingituteithia na njira o yothe tondu urikora nginya mawira maria marioneka haha ri matiriheagwo aikaria guku Kirigiti kana kuria kungi mariukaga na andu ao a wira nona Kirigiti ni kuri kiharo na nie ndi muthaki wa mubira wa Kirigiti
no kwa ihinda rĩrĩ ona tũtionete ũteithio wa kĩharo kĩu. Kĩharo nĩ kĩrakirwo no matiratũteithia na njĩra o yothe tondũ ithuĩ tũthakagĩra Kiambu Primary, kuguo hatirĩ ũndũ maratũteithia. Kĩharo kĩu nginya tũtirĩ twagĩtũmĩra nginya rĩu. No ithakĩrwo na make sure andũ arĩa mandĩka andũ haha Kĩrigiti ti andũ ana kũu. Ũguo nĩguo ingĩenda matũteithie. Mũndũ gwĩtwo Wanjarĩ tondũ nĩ kũinĩkĩrĩria rĩ, reke tũhe Mr. Mundia kanya gaka hihi atwĩre ciugo ciake cia mũthia, ndũmĩrĩri ĩrĩa nayo na atũme ngeithi tũkĩinĩkĩrĩria. Thank you. Nĩ ndakena mũno ũndũ wa kahinda gaka gũkorwo tũkĩaranĩria nĩ ũndũ wa maũndũ maitũ ma bũrũri, na njuge ndũmĩrĩri ĩrĩa ingĩkorwo ndĩ nayo hihi nĩ ũndũ wa thirikari. Niĩ no nyende mũno ĩrore igũrũ rĩa ciana ici mararia ũhoro wacio wa gũthoma. No nyende marore mone thĩna ũrĩa twĩnaguo especially Central. Mone ciana citũ ndĩcio cithiaga cirĩkagia university, cigathiĩ kwĩrwo atĩ nĩ harendeka experience ya mĩaka ĩna, na experience ĩrĩa ĩrendeka ya mĩaka ĩna mwana ũcio ndararĩ wĩra, ararĩ thukuru. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, experience ĩno mwana etagio ya mĩaka ĩna nĩgetha aheo wĩra rĩ, ndĩkĩheanagwo thukuru, kana etagio experience ya mĩaka ĩna akorwo arutĩte kũ? Ũguo ĩrore atĩ kwĩna ciana nyingĩ mũno thĩinĩ wa Central cithomete na cina madigiri nyũmba, na cina thĩna mũingĩ mũno citũmĩte nginya aciari makona depression. Thirikari ĩrore atĩrĩrĩ, ciana iria already cithomete rĩ, megũciĩka atĩa? Gachagua rĩ, angĩkorwo ena anja ĩrĩkũ ya thĩna ũrĩa twĩnaguo Central wa gũthomithagia ciana cigathiĩ Mijengo, iria ingĩ igathiĩ kwendia meroni na ndoo. Ũguo nĩguo ingĩhoya thirikari. Njoke ngĩgeithie andũ aitũ, nĩ ngũgeithia brother yakwa etagwo David kana Ebenezer, ngeithie brother icio ingĩ ciothe ciakwa nĩ nyingĩ, mageithĩke mũno harĩa marĩ na andũ a itũra rĩrĩ rĩa Kĩhingo na Kĩrigiti. Ndĩmere ndĩ thengio mũno nĩ gũthikĩrĩria tabarĩra ya bũrũri handũ wa rũma. Ngeithie mũtumia wakwa mũno ndĩkĩmwĩre nĩ thengio nĩ gwĩkaribisha ageni aya na mũkĩrathimwo mũno. Right, rĩu Wanja hau ngwĩciria nĩ tũthiĩte wega, na niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu Wanjeri. Igũrũ wa mothe nĩ gũtanya AFCON nĩ ĩgakinyanĩra na maũndũ nĩ makagĩrĩra na taranda citeithĩke. Ĩni nginya ihinda rĩngĩ. Thengio mũno. Tarĩu nĩ njũĩ Gaturu ihinda rĩu rĩakinya rĩa AFCON. Mĩaka ĩyo Ngai akũige muoyo, nĩ njũĩ ndũkonekaga nyũmba, no Ngai no agagĩteithia mũtumia waku, nĩ akamũmĩrĩria. Tondũ nĩnjũĩ ũgatũraga kũu Kĩharo. Yes, mwĩroreri wa Ithaga TV nĩtwakena mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũguo wakorwo tũranĩte hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginya thaa ici twakorwo tũgĩtiriha. Ririkana tũkoragwo tũmagarĩtio nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya EMG Realtors, arĩa ngwĩraga makwĩragwo twĩke mũigithia mũgĩ. Ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩega, no toguo ngwĩraga mama gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmenya atĩ wĩna kĩndũ gĩaku wĩ nakĩo handũ. Na rĩu wega wa kũgũra mũgũnda nĩ atĩ ũrathiĩ ũkagũra ũkanengerwo title deed, ndũrainũka moko matheri, na title deed gatagatĩ-inĩ ga thikũ 60 yo nĩ maximum, nĩ kuga no yume gatagatĩ-inĩ ga thikũ icio, nĩ kuga we watwara mbeca ciaku rĩ, hihi ũgakorwo ũkĩnengerwo title deed yaku wĩna kĩndũ gĩaku, ũcio nĩ ũtonga waku. Na marĩhi mothe ma EMG Realtors makoragwo marĩ hamwe mothe. Ti kuga atĩ rĩu warĩha mũgũnda ũkambia gwĩtia cia surveyor, ũkambia gwĩtia anga cia gwĩka atĩa, aca. Ciothe marĩhi mothe me hamwe. Ũguo aranĩria hamwe nao 0796 888 555, mahũrĩre thimũ kana mandĩkĩre ndũmĩrĩri kana macerere wabici-inĩ ciao harĩa AMG Center harĩa Roosters barabara-inĩ nene ya Thika Road hakuhĩ na Mountain Mall kana hakuhĩ na Roosters Inn, ũtuĩke wa kwaranĩria hamwe nao ũmacerere makuhe project ciao iria marĩ nacio, wone harĩa mũhuko waku wĩkĩte atĩa ũkinyanĩirie. Nĩ amu gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũigithia tĩri-inĩ nĩguo ndũkanareke njiaro ciaku thutha-inĩ ikũragia kũrĩa warĩ. Rĩrĩa athuri arĩa angĩ na atumia arĩa angĩ megwatagĩra icunjĩ gũkũ bũrũri-inĩ. O nginyagia mũthenya ũngĩ, nĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui. Tũbuate nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Bye bye. bũrũri handũ wa rũma ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũgĩ.